Riria John Njenga na Kevin Kariuki monekanire ria mwisho mari muoyo mari atatu makirithia rũriĩ-inĩ rwa Mangũ mwena wa Limuru, no umwe wao niwe wainukirie ng'ondu, no eri matigana gucoka. Juma tondu niguo marĩithagia haria riu mari atatu umwe akiinukia mburi eri makiaga na nitucicaritie tukerwo me mai mahiu tukarora mai mahiu tugathi mai mahiu hindi ria twathie mai mahiu muthenya ucio tutikuhurirwo thimu ati me kuu tugacoka ningi twainuka twacoka na guku thimu ikahurwo ati ni monwo mai mahiu rĩu ithuĩ tũtũrĩte ũguo. Orĩo mĩhang'o ya gwethana nao ĩkĩambĩkwo, andũ a nyũmba na arata makĩhungura ceceni-inĩ cia borithi matũũra-inĩ matiganĩte na nginyagia thibitarĩ-inĩ na mwĩhoko wa atĩ ciana ciao nĩ cikuoneka cirĩ muoyo. Ciana ingĩ ikĩrĩithia rũriĩ-inĩ rũrũ nĩcio cionete mĩĩrĩ ya ciana igĩrĩ na mĩhang'o ya gũtambũra mĩĩrĩ ĩno yũragĩte mwĩhoko wa gũkona Kevin Kariuki na John Njenga marĩ muoyo thutha wa nyũmba, arata na aikari a itũũra rĩrĩ gwĩkĩra mũkonde atĩ ici nĩcio ciana iria marakoretwo magĩethana nacio kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ rĩu. John Njenga ararĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa kanana thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ngarariga, nake Kevin Kariuki ararĩ kĩrathi-inĩ gĩa kana thukuru-inĩ wa mũthingi wa Bibilioni. Kakĩrĩhagĩria arĩ kũmwathania na angĩtũrĩhĩria. Uri umwe Aregete gũtũrĩhĩria nĩkĩ? Ucio nĩ ũndũ wa tũrigithia mũno nĩ atĩa kũngĩkorwo kũhanĩte ciana ta icio cigakorwo cingĩrĩte thĩinĩ wa mai-inĩ maya ũguo. Andũ a nyũmba ciao rĩu mehocetie harĩ borithi nĩguo ũthuthuria wĩkwo gũkũ mĩĩrĩ yao ĩgĩtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Aprats Nyambarĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngarariga, Limuru, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.